Aikari a kaunti ya Kiambu riu ni marikoragwo makiamukira motungata ma gikiro kia iguru thutha wa thibitari ya kaunti ya Kiambu kwambiriria mibango ya kwambatiria gikiro gia thibitari munini wa Gachororo nginyanagia gikiro kia level 4. Mubango uyu ukite thutha wa aikari ya mwena uyu gutetani wagi wa motungata ma ugima wa mwiri thibitari-ini uyu magicungiririo gutuma thabari ndaya gwetha motungata ma urigitani kuraya na kaunti ino. Akiaria hindi ya kuheana kiraniro giki, gavana wa kaunti ino Kimani wa Matangi ni ugite thirikari yake ni hotorete gutigirira muingi ni wamukira motungata magaciru kuria thibitari uyu ugukorwo na wadi ya atumia kuherwo ciana, wadi ya uthinjani hamwe na kumba bodi iria wigiririki wayo urikoragwo wa kuramata mihango thibitari-ini uyu. Thibitari wekoretwo giconoko na itekuhe andu huduma iria yagirire thiini wa itura riri riothe ria Juja, tondu Juja yothe ndiri thibitari yothe ya level 4. Wa Matangi ni ahinyiriirie kuga mihango ya kwambatiria gikiro thibitari-ini uyu itanyitwo gukorwo irikiriire gukinyaniria mweri wa 3 mwaka ukite, gukwa kiuga thirikari yake ni yambiriirie mihango ya gwaka thibitari nginyanya kaunti-ini ino. Tuika ati thiini wa Juja gutire thibitari mundu angithia thondekwo no athire kwara muraini Kiambu town level 5 kana thie Thika. Ucio ti mubango wagirire gukorwo wi wa thirikari yothe ireciria andu wao. Miario no ni nyitito baru ni mubunge wa gicigo kia Juja George Koiburi, MCA wa wadi ya Kalimoni Joyfrey Musheke makiuga ni megutigirira mihango ino ni yakinyanira na kurikirira ihinda-ini riria riagiriire. Ni maretikiririe kuhitukia bill iyo na ni iraheirwo bia, uguo ni kwanjia kuheo facilities na ni kwanjia kunenehio neheo madagitari maria megukorwo makihudumia andu a Juja. Kindu kiria kingiturehera maendeleo ma kuigana guku gwitu kando na gukorwo ni turakiri na mbeca ciria cikigayagwo kuma thirikari-ini ya county from the exchequer ni mbeca cia kuma kwi World Bank iria niwe koragwo ikifund andu megwitwo municipalities. Handu-ini ha Kameme TV jetagwo Gathoni Wang'ang'a.